Na ta ũrĩa Gĩkũyũ akiugire atĩ ndamba ĩmwe nayo ndĩkĩambaga ndarwa, Ngai kũnyita ũgeni nĩguo tũkĩnyitanĩre harĩ ya kwamba ĩno ya marĩa makĩhanĩkĩte na magakĩyumĩria ituri ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tarĩki ĩrĩ nĩ 19 mweri wa Mũthatũ mwaka wa 2024. No mbere ndaya twamũkĩre matemo. Na thĩinĩ wa mohoro hwainĩ, we will be merciless on everyone. Motorists, drivers. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kũruta watho kũrĩ maabitha a traffic gũtabania mũngũrũrio guothe bũrũri-inĩ gũkũ agĩtĩkĩra kuongerereka kwa ikuũ cia bara-inĩ. Na nĩ tũrakũmenyithia igũrũ rĩgiĩ watho wa ũkinyanĩria wa nyũmba cia raithi ũrĩa wĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ President William Ruto. The Ministry of Education is setting up school heads and managers for ridicule, failure and blame. Naguo muungano wa Azimio la Umoja gũkũmithia thirikari kumana na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa mathukuru. Na Ngai kũririkania mohoro maya makĩrĩ njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ at Mũthingi TV, YouTube na Mũthingi TV. Niĩ ngĩkwamũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi, na tũkĩanjĩrĩria na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie nĩ atĩ ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agĩkorirwo akĩrĩkia gwĩkĩra kĩrore ndereti ya watho wa nyũmba cia raithi na kũmĩtua watho. Nĩ ikinya rĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũgathĩrĩria na kũrĩnyita mbaru, akiuga atĩ nĩ tabarĩra ĩgũgĩkorwo ĩkĩrehe ũthii wa na mbere na makĩria gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ riboti ya mwandĩki Tũti Kĩng'ori wa Gatundu agĩtũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Akĩaria arĩ thingira-inĩ wa Iregi, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ anyitĩte mbaru watho wa nyũmba cia thogora wa thĩ ũrĩa rĩu ekĩrĩte kĩrore watho-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie marĩhi ma igoti rĩa nyũmba nĩguo mũbango ũyũ ũkinyanĩre. Part of the clauses will commence immediately the bill is published in the Gazette, and part of the clauses will commence on a date to be determined by the Cabinet Secretary in Gazette. Watho ũcio mwerũ ũrĩa ũrongoreirie kũrũgamia igoti harĩ gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kũrĩ akenya othe arĩa marĩhagwo, ũndũ ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge kiumia kĩhĩtũku ona gũtuĩka wakararirio nĩ ambunge a Azimio. 20% of the housing units will be social houses. 50% will be affordable houses. That means the people who are in the who earn 20,000 and above, they will have a 50% chance to own houses in our affordable housing program. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũtongoria wa bũrũri nĩ arenda gwaka nyũmba makĩria ma 200,000 o mwaka iria eranĩire nĩ ikũhe andũ gatagatĩ ka 600,000 nginya 1,000,000 mawĩra o mwaka. I want to commit to the student fraternity that under this program we are going to have a serious rollout. It is already underway on student accommodation that's going to be affordable, decent, and is going to be revolutionary to make sure that our students have a place to stay. It is only fools who don't change their minds, or so it is said. Kimani Kuria ũrĩa nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ nĩ atarĩirie atĩ thengia wa mũtongoria wa bũrũri gwĩkĩra kĩrore gĩake harĩ watho ũcio nĩ gũgũkorwo na mũthingi mwerũ wa watho wĩgiĩ nyũmba cia thogora wa thĩ. Kenyans were worried ya kwamba wabwanyenye wataweza kununua hiyo nyumba zote wakuwe zao alafu waweze kuziuza back into the market kwa bei ambayo iko juu kwa sababu iko affordable. Na kwa hivyo tukaongezea kipengele kingine ya kusema 1 KRA pin 1 house. Kwa hivyo utaweza kuchukua zaidi ya nyumba moja. Na juu ya hayo pia Senate waka make amendment ambao tulikubaliana nayo kama National Assembly ya kwamba hautaweza kuuza hiyo nyumba even after buying it. So that this prevents people wale ambao wanaweza enda kwa kijiji wachukue watu wa bodaboda na wengine wachukue pin certificate zao wanunue nyumba alafu waweze kutransfer back to themselves. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, ngetwo Kĩng'ori wa Gatundu. Nĩ ngatho Kĩng'ori wa Gatundu, na ndikĩhiwe mwĩroreri wakwa we mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ watho ũyũ wa ũkinyanĩria wa waki wa nyũmba cia raithi gũkũ bũrũri. No ũkorwo ũkĩaranĩria naniĩ Kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ at Mũthingi TV oro ũndũ ũmwe na YouTube. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Professor Kithure Kindiki nĩ akĩrutĩte watho wa gũtabanio kwa mũngũrũrio kũrĩ ngari ciothe oro ũndũ ũmwe na mabara guothe bũrũri-inĩ nĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino ya bara ĩrĩa ĩkĩonekete kuongerereka kwa ica ikuhĩ. Akwaragia arĩ mũcemanio-inĩ wa ũthamia wa maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Gĩthumo na kũrĩa kana na kũrĩa agĩthingatĩte maabitha a borithi na makĩria a traffic gũgĩkorwo makĩigĩrĩrĩka harĩ wĩra-inĩ wao. Nĩ riboti ya mwandĩki Tuti wa Ngeci wa Wachira. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki ũmũthĩ mũcemanio-inĩ wa gũthamia maabitha kũu Kisumu nĩarĩrĩirie mĩtino ya barabara.